reke thurathimo ni Ngai na DJ andu mokerere utogoce Ngai kama koma kowe dina gwetia besha wewe dina gwetia besha ni dina gwetia besha ni akura utogoce Ngai aya mikono Thank you. Jesu amwe amwike wega na acemane na inyuĩ. Tũrathimwo nĩ Ngai nĩ kuga amen. Acio tumana thĩinĩ wa social media arĩa marĩ Ngai amarathime message icio nĩ maigua rĩu ĩmwe kwa ĩmwe no tũhorie na mĩgwa marathi makofi ya Gikuyu TV Morori.
naguo nĩ ũtugi wake Imanueli ũtũkinyithĩtie ũriri-inĩ wa Mwathani tũtiarĩ naguo nĩ ũtugi wake Imanueli ũtũkinyithĩtie ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia atũtugĩte na indo nyingĩ atũrathima atũruta riri-inĩ ũmwe atũtwara ũrĩa ũngĩ atũtugĩte na indo nyingĩ atũrathima atũruta riri-inĩ ũmwe atũtwara ũrĩa ũngĩ ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia Mwathani ũyũ nĩ mũnene wa magegania wĩkĩtwo nĩ guoko kwa Ngai ũgoci-inĩ wake Mwathani ũyũ nĩ mũnene wa magegania wĩkĩtwo nĩ guoko kwa Ngai ũgoci-inĩ wake ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia gũthira Ngai witũ aroiga atĩ tũtũre muoyo ũgoci-inĩ wake ithuĩ tũrarĩ andũ a gũthira Ngai witũ aroiga atĩ tũtũre muoyo ũgoci-inĩ wake ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia mũndũ tararĩ gweta thĩ ĩno rĩu nĩagĩte titherũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte ũũ mũndũ tararĩ gweta thĩ ĩno rĩu nĩagĩte titherũ nĩ guoko kwa Ngai gwĩkĩte ũũ ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia ũkaimone ũrĩa Ngai ekaga ũkaimone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregocia Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV.